Ĩ rũcinĩ ihoya rĩakwa no rĩkũrokagĩre, ngoro yakwa ũmĩikanĩtie nĩkĩ Mwathani? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhithĩre ũthiũ wakwa? Na kuma ndĩ o mwana ndũire o ngũthĩnĩkagĩra, ndũire ndirĩtie matebebia maku nginya ngenda kũhũgũya. Ndakarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndagetĩkĩra roho wakwa ũkĩonane na kuora, arĩnyonagia njĩra ya muoyo matukũ makwa mothe, tondũ harĩ we he hũni nyingĩ, gĩkeno kĩingĩ, ĩ guoko gwake kwa ũrĩo nginya tene kuma maũndũ marĩ mũrĩo. Nginya tene na tene guoko kwa Ngai witũ kumaga maũndũ me mũrĩo. Ĩĩ gũtiumaga maũndũ ti seasonal, nĩ hĩndĩ ciothe so long as we nĩ ũikaraga ũrĩa endaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ na ngwĩraga mbere ya maũndũ mothe kũiga Ngai mbere. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ĩĩ atũmaga gũkĩe agatũma gũtuke. He maandĩko maugaga atĩ nduma na ũtheri no ũndũ ũmwe he Ngai. Ĩĩ atũmĩte ũkorwo wĩ muoyo thaa ici. Ngwĩraga kwĩ mũndũ ũraikia thari thaa ici nĩ hĩndĩ aratuĩkana. Ĩĩ nĩgetha ciugo ihinge nĩ Ngai waheanire na nĩwe wacokera. Na we wĩ muoyo na ndũrĩ handũ haragũtura. Kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu. Ĩĩ na we wĩ muoyo. Kũrĩ andũ thaa ici marwarĩte mĩrimũ yatũregiaga mĩciĩ yao. Ĩĩ kwĩ mĩciĩ yathĩnire nĩ ũndũ wa mũrimũ. Ĩĩ kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ aciari nĩ makuire nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ ciana ciakuire nĩ tondũ wa mĩrimũ. Kwĩ mĩciĩ ciana kana aciari monjire nĩ tondũ wa mĩrimũ. Kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ mĩgũnda kana mahiũ nĩ ciendirio ciothe nĩ tondũ wa mĩrimũ. Ĩĩ no we ndũrĩ handũ maũndũ macio mothe ndĩragweta wĩ namo. Ĩĩ thiĩ channel-inĩ ya Kambori Songs nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu ndakũinĩra hau rwĩtagwo Ngai ndangĩndekereria. Ũnicĩre, ũ subscribe na ũnyandĩkĩre message hau thĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ĩĩ ũcoke ũthiĩ channel-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga TV. Ĩĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa mũrehanĩte na ithuĩ wega nĩkĩo Kĩigaga family. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcĩra na gũtũraikĩra na gũtũ subscribe ona arĩa metaga arata ao magathiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga magatũcĩra na magatũraikĩra na magatũ subscribe Ngai aromũrathima mũno. Ĩĩ, o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire na mam Apostle Esther, ĩĩ ndĩmwĩtaga Ethiteri na actually gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Esteri akorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna arata marahũrĩra thimũ makanjĩra no mende Apostle Esther acoke. Kũrĩ arata me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya arĩa mararũmĩrĩra Apostle na kũrĩ ona arata me mabũrũri ma na nja arĩa rĩngĩ tũchataga nao kana makahũrĩra thimũ makanjĩra na no nyende ũcokie mũtumia ũrĩa. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkire na Apostle Esther. Ngai akũrathime mũno mamu. Amen. Wĩigue wĩ mũciĩ. Karibu sana. Asante. Na niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ ingĩkũhũrĩra thimũ ngwĩre nĩ ũrabatarania gũkũ ndũrĩ wanjĩra atĩ ũmũthĩ wĩ busy. Na niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa makoragwo makũrigicĩirie. Nĩguo. No nĩ harĩ ciugo ũnjĩraga so long as tũroka kwaria ũhoro ũngĩteithia andũ kana ũhoro wa Ngai ndagĩka icio nĩ cikuonekana. Nĩguo. Ngai akũrathime mũno. Amen. Rĩu ngwenda wĩigue wĩ mũciĩ ũgeithie mwĩroreri witũ ũmũririkanie marĩtwa maku. Wona twarĩkia hau rĩ hau hangĩ Ngai nĩ egũtuonia ũrĩa tũgwĩka. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Yes. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga diaspora. Yes. Diaspora nĩ kuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũtambaga thĩ yothe. Na ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ũhoro mwega Yes. wa kwarahũra ngoro cia andũ, Yes. gũciũmĩrĩria Yes. na gũciĩkĩra hinya Ĩĩ nĩguo. kũgerera kwĩ mũrũ wa ithe witũ Yes. ndungata ya Ngai Kambũri. Yes. Na nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno nĩ tondũ wa Kambũri kũhe kamweke gaka Ĩĩ nĩguo. Ga gũkoragwo ngĩaranĩria nawe Yes. Mũthikĩrĩria witũ. Na Ingiuga Ngai arathime kambũri. Amen. Na akũrathime we. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ wega tũmũhoyagĩre, niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ĩĩ. Nĩgetha Ngai amwĩkĩre hinya. Amen. Athiĩ na mbere gũtambũrũkia ũhoro ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Na maũndũ marĩa mothe andũ mokaga makaria haha magatwĩkĩra hinya. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ngenete na nĩ ndakũgeithia mũno. Ĩĩ. Na ngwĩre nĩ ngwendete. Yes. Mũno mũno. Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩ haha. Yes. Karibu sana. Asante. Ngwendaga ũmaririkanie marĩtwa maku. Oh. Ĩĩ. Sorry. Ĩĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Esther Kamau. Yes. Anga njũka ngĩte haha ngona andũ ta maramenya. Ĩĩ. Na ndĩ mũhunjia. Ĩĩ. Mũitĩrĩrie maguta. Yes. Nĩ mũtungatĩri ũĩkaine mũno. Ĩĩ. Dr. Bishop Arthur Kitonga. Yes. Wa Redeemed Gospel. Yes. Ũcio nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Ĩĩ nĩguo. Ma kũhunjia ũhoro na ka send off. Yes. Na nĩ ndathimĩtwo nĩ Margaret Wangari, nĩwe warĩ mũciari wakwa wa kĩambĩrĩria mũtumia. Ĩĩ. Na nĩ anjitĩrĩirie maguta na akĩnjĩra thiĩ ngahunjie thĩ yothe. Ĩĩ. Niĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na ahunjia aingĩ. Ĩĩ nĩguo. Reverend nĩwe wanjitĩrĩirie maguta, nake apostle, nake bishop akĩnjitĩrĩria apostle. Ĩĩ nĩguo. Na koguo niĩ ndĩna wĩyathi wa kũhunjia. Ĩĩ. Ndeto ĩno ya Mwathani. Amen. Ndĩ mũrathime igũrũ. Yes. Tondũ mũndũ ambaga agetwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Akaitĩrĩrio maguta nĩ Ngai. Ĩĩ. Agacoka agakonfirmĩrwo nĩ ndungata cia Ngai gũkũ thĩ. Yes. Na andũ magoka kuona na kũ witness Ĩĩ. ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na nĩ nyonete Ngai, nĩ nyonete Ngai na njĩra itiganĩte, ona ngĩgaitĩrĩrio nĩ ũrĩa Ngai onekanĩte rĩu ngĩgĩtuĩka no nginya ngĩitĩrĩrio nĩgetha ngĩheo marũa ma kũhunjia. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ rĩu nĩgetha ndagĩũka kũrĩa ndathiĩ ndĩna marũa nyonanagia. Ĩĩ. Nĩ na Ngai nĩ anjĩtĩte na mĩto ĩtiganĩte. Ĩĩ. Nĩ anjĩtĩte kũhunjanĩria ũhoro wa Ngai. Yes. Na nĩ anjĩtĩte ũhoro wa kwarĩria mĩciĩ. Yes. Na ũhoro wa kũrũgama na mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ. Especially Ĩĩ. gũkũ gwitũ Mount Kenya region. Yes. Na reke njuge ciana citũ cia tũhĩĩ rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ikoretwo na mathĩna maingĩ rĩ, ndĩrona maũndũ macio nĩ ndĩmanyitithanĩtio nginya na tũirĩtu na atumia na athuri. One? Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, tondũ hĩndĩ ciothe ona he maandĩko maugaga kũrĩa kũrĩ aheni aingĩ a kĩrĩra, bũrũri ũcio ndũraga. Nĩguo. So long as maraheana kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩrĩra kĩa Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kũgĩte na aruti a magongona, mararuta magongona na mana roho wa Ngai rĩ, ithuĩ kĩrathimo ti kũrĩ arĩa mararutĩrwo magongona. Nĩguo. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩwe kiugaga atĩa? Ĩĩ. Mangĩhunjĩrio atĩa angĩkorwo gũtirĩ mũhunjia? It is true. Nawe mũhunjia rĩ, angĩkorwo gũtirĩ andũ a kũhunjĩria rĩ, ũngĩhunjia atĩa? Ũngĩhunjia atĩa? Very true. Koguo Ngai arehaga andũ a kũhunjĩrio na Na akamahe ahunjia. mũhunjia. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩkĩo twĩ kuo. Na nĩkĩo twĩ kuo. Harĩ ũndũ ndeciria hĩndĩ ĩyo ngwĩkaga introduction, ndauga atĩrĩrĩ, thaa ici kwĩ mũndũ ũraikia thari, nĩ gũkua arakua, na rĩngĩ nĩ mwanake o mũnini, rĩngĩ kana rĩngĩ no mũciari wĩna ciana ciake ndarĩkĩtie gũcirera, kana rĩngĩ thaa ici kwĩ thimũ irahũrwo, ũkaigua wahũrĩrwo thimũ ũkerwo atĩrĩrĩ, harũ, hau ũrĩ no twarie, ũkaigua atĩrĩrĩ, ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, mami ndarĩ ho. Githĩ ndũrona ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno na wĩ kĩeha? Kana ũgakoraga rĩngĩ kwĩ mũciari warwarire, tuge kwa mfano rĩngĩ arwarire higo, kana kwĩ mũndũ warwarire thĩinĩ wa family higo ĩbataraga ĩcenjio, kana nĩ arabatara mbia cia dialysis, gwatuĩkire no ĩkagirwo dialysis, ũgakoraga rĩngĩ nĩ marĩhaga ngiri ta 40 o wiki, o wiki, na gũtirĩ ũndũ mekaga. Ũgakoraga mũgũnda nĩ mĩgũnda yothe nĩ mendirie ĩgĩthira, mendirie mahiũ magĩthira. Nĩ ũranyita? Rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ wabutirwo wĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ahang'ĩire nyina. Ũhoro wa mĩrimũ ta ĩno, apostle rĩ, au atĩa? Tondũ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ maũndũ maya. Andũ nĩ arwaru. Andũ mena ruo. Tarĩu honestly, my mother akuire nĩ higo. Ona niĩ. Eh, your mother? Ĩ, mami witũ akuire nĩ higo. Na andũ mena ruo. Andũ nĩ arwaru. Andũ nĩ arwaru. Ingĩenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria rĩũrĩrĩ, ũrĩa ĩngĩ thibitarĩ, akomete ũguo, arerorera thimũ. Ũcio ũngĩ rĩ, akomete nyũmba e mũrwaru biũ. No nawe rĩ, ũkuĩrĩirwo, we wĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa mũciari, nĩ tondũ wa mũthuri, mwana, nĩ tondũ wa We are rolling. One, two. Ĩ, onawe ũkuĩrĩirwo, ũrarigwo ũgwĩka atĩa. Ngwenda kũririkania mũndũ ũrĩa mũrwaru atĩ he mũtumia watũire oiraga mĩaka 12. Ĩma. Mũtumia ũcio athiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno. Mũtumia ũcio ahũthĩrĩte mbeca igathira. Harambĩ. Harambĩ iria mũtumia ũcio ekĩte, tondũ nĩ ĩkĩregire gũtuma. No mũthenya ũmwe akiuga, niĩ ndaiga thoni thĩ. Ĩ, nĩguo. Ngũthiĩ kwĩ Jesu. Na nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ mũtumia ũcio athire kwĩ Jesu ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Tondũ Isiraeli matiakuagĩrĩria andũ mũndũ ena maũndũ mau ma thakame. Ndũngĩakuhĩrĩirie andũ, ndũngĩathire kanitha, ndũngĩathire hekarũ, ndũngĩathire gatagatĩ ka arũme. Na mũtumia ũcio ruo rũu rwamũrĩaga e wiki. Akiuga enough is enough. Akĩoya wĩtĩkio igũrũ. Tondũ wĩtĩkio nĩguo ahonirie mũtumia ũcio. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ athire akĩgiginyana. Na we mũini wa rwĩmbo-inĩ, nĩ ngũgiginyana kinya thiĩ harĩ Jesu. Kũgiginyana nĩ gwĩtĩkia. Mũtumia ũcio akĩgiginyana akiuga niĩ ona ndirenda ahoere. Ndirenda njigĩrĩre moko. Ĩ, tondũ tũthiaga na gũkũ tũkoiga rĩu thibitarĩ tondũ nĩ kũremire, reke tũkaigĩrĩrwo moko. Ũcio akiuga ona ndekwenda kũigĩrĩrwo moko tondũ nĩ arona ndekinyĩra mũhunjia ũyũ gwĩtwo Jesu. Athire akĩhutia gĩcũrĩ gĩake kĩa nguo. Na hĩndĩ ĩyo thakame ĩgĩtuma. Thĩna ũcio ũgĩthira. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Na Ngai nĩaigua, nĩaninaga ruo. Jesu Kristo rĩrĩa atũraga gũkũ thĩ, nĩaiguire ruo rũingĩ mũno. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, Ngai Jesu nĩaiguire ruo rwa kũrumwo. Nĩaiguire ruo rwa kũhũrwo. Kwoguo Jesu nĩarwarire. Jesu ũrĩa atũraga gũkũ thĩ rĩ, maũndũ marĩa wonaga we kana ũragerera rĩ, onake nĩagereire. Na rĩu kwoguo ũkĩgerera nĩarona na nĩaraigua ruo rũu. Nĩaraigua wĩ harĩa ũrĩ, ũmenye Ngai nĩaraigua. Nĩaraigua nĩ ũraturwo, nĩarona. Nĩarona na nĩaramenya ruo rũrĩa ũraigua. Ndũgecirie ndaramenya, tondũ kũrĩ andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, Ngai kawariganĩirwo nĩ niĩ, Ngai kaũthũire atĩa, kawendete andũ amwe na niĩ ndũnyendete, nĩkĩ mbarĩ ya ng'ania maikaraga wega. Tondũ reke ngwĩre ma, he maũndũ mamwe ona ũngĩkorwo wĩna mbeca matingĩgũteithia. Matingĩgũteithia, mbeca icio ũkona itirakũhonia. Ona nĩ ũkwendia mĩgũnda na mbeca itirĩ. Kwĩ maũndũ matahonagio nĩ mbeca. Ona ũngĩkorwo wĩ mũtongu atĩa, ũkona wĩ mũtongu na wĩna thĩna rwa ruo kambũri, tondũ mbeca icio itiragũteithia. Itiragũteithia. Ona irio nĩ ũrareherwo hau ũkaigua ndũkwenda kũrĩa. Ona ngũkũ ĩyo nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa nginya ngũkũ. Ũgekora nĩ ũthire gũkoma ũrĩrĩ wa thibitarĩ, ũrĩrĩ ũhana ibati. Ũgatiga waku mwega. Ũgatiga waku mwega. Ngai agakĩũria, niĩ ndĩ Ngai wa arĩa othe me muoyo. We wĩ muoyo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgitĩra Ngai hinya? Gũtirĩ. Maũndũ macio ruo rũu ũragerera. Kinya rwa gũkuĩrwo. Ngai no anini ũndũ ũcio. Kei ndĩmwĩre. Ũhoro wa gũkuĩrwo, ũtige gũtinda ũikarĩte o hau o hau, nĩ ũkũrwara. Ũkĩra. Kĩra ribariba ũmenye mũndũ ũcio nĩ athire. Na mũndũ ũcio ndagacoka. Hau wambe wĩige ũguo atĩ mũndũ ũcio nĩ athire no na mũndũ ndagacoka. Ũcio ndagacoka. Koguo ngwĩka atĩa? Niĩ mwenyewe ngwĩĩkĩra hinya-ĩ, ndĩrũgamie-ĩ na magũrũ maku, na magũrũ makwa-ĩ, thiĩ na mbere na mũtũrĩre-ĩ, tondũ rĩrĩ, tondũ no mũhaka ndũre no nani no ngakua. Nĩwona maũndũ macio? Rĩu ngwenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũririkanie, we wĩna mathĩna ma kansa, ma higo, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya gũteng'era thakame, maũndũ macio maritũ ũguo, ũthiaga ũgaikarĩra thĩ ũgĩkwo chemotherapy mũthenya mũgima, ũmenye Jesu no akũhonie mũrimũ ũcio. Amen. Nĩahonanagia. Yes, Jesu nĩ ahonanagia. Nĩ Na ahonanagia. Jesu e muoyo. Ira ngĩhunjĩria andũ ndĩrameria atĩrĩrĩ, nĩũĩ andũ rĩngĩ mahoyaga Ngai makona ta atarĩ muoyo. Ngai e muoyo. Konaga ta araikara mũno. Na Ngai nĩ ahonagia. Very true. Na ndũkamake onokorwo ũikarĩte mwaka. Very true. Ũmũthĩ ũyũ no ngwĩrĩre kũhona. Tondũ na niĩ mwenyewe ndanona Ngai akĩhonia. He hĩndĩ kambũri niĩ ndoirĩte niĩ. Ĩni. Ngoira biũ na gũtiratiga. Ihinda ũrĩ na hakuhĩ ndigwo nĩ mũthuri. Oi. Nginya andũ aitũ makĩanjia gũcanga. Haya ĩ. No mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngwatanĩro, ngĩigua Ngai nĩ ahonanagia. Na mũhunjia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, hau he mũtumia urĩte mũno haha ihinda inene. Niĩ nderire Ngai, ndakũhoya Mwathani, nĩ ngũgiginyana, nĩ ngũtiga thoni, nĩ ngũiga thoni thĩ, tondũ kĩu nĩ kĩũndũ gĩa thoni mũno, ũgĩthiĩ mbere ya andũ na ciana, na marakuona wĩ mwega, mũthekaga nao, nĩ mũratheka. No ũrĩ ona ciana ng'ima. Akiumĩra mũtumia ũngĩ hau akĩrwo tiwe. Rĩrĩa ndoimĩrire mũhunjia akiuga nĩwe. Na niĩ ndahoerwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Gũcoka Ũhoro ũcio noma. Nĩ wathirire. Na mũthuri wakwa rĩrĩa oigire nĩ tũragũcangĩra, ndamwĩrire ndũgacange, tigai kũhũthĩra mbeca. Jesu nĩ ahonirie. Amen. Na niĩ Jesu nĩ ahonirie nginya ũmũthĩ ũyũ. Amen. Ndĩrenda gũkwĩrĩra kwĩna hinya wa kuonania thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani ndarĩ atiga kuonania. Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ arahonania. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwendwa mũrata wakwa, nĩ ihinda rĩa kũgiginyana na ũndũ wa wĩtĩkio. Amen. Gwĩtĩkia Ngai ũcio, Amen. kũnyita gĩcũrĩ kĩa Mwathani, kũnyita ũhoro ũcio wake, na ũkamwĩra nĩma Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia. Na nĩ ũkũhonia. Nĩguo. Ona he mũhunjia athomaga ũhoro wake kambũri. Mũhunjia ũcio akuĩte mwĩrĩ. O ũrĩa o mũthenya agathiĩ agĩkuaga agĩkuaga agĩkuaga. Ekunya ũguo ndaraigua ũndũ. Oi. Na ndarĩ mũhonoku. Aca. Koguo ndũkamake onokorwo ndũrĩ mũhonoku. Mũndũ ũcio atũraga na ruo, no nĩ eciririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ magĩthiaga kanitha wa Orthodox. Niĩ nĩ ngũthoma Bible ndore kana hihi nĩ harĩ handũ handĩkĩtwo kana mũndũ ndangĩhona. Agĩthiĩ Bible yothe, tondũ nyina okaga akamũthambia ũtukũ, nĩ ũratara we. Mamu wanyu agĩũka gũgũthambia wĩ mũndũrũme. Oi, Ngai. Mami wanyu, tondũ mamu wao ndakĩrĩ mũhiku. Oi. Koguo gũtiarĩ baba. Nyina wa mũndũ. Mami ndũkamake kũrora mwana waku. Oi. Mami athiaga akamũthambia o rũcinĩ, okĩra agathiĩ agathambia mwana wake. Mũthenya ũmwe nĩ wakĩire na mwana ũcio nĩ atigĩte gũthoma kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, agatiga thukuru tondũ nĩ mũrwaru. Matagĩtarĩ matũraga mathiũrũrũkĩirie ũrĩrĩ wake moka makoiga matirĩ na hope. Tondũ mũndũ ũyũ no gũkua gũkua arakua arakua. Arakua mwĩrĩ. Mũthenya ũmwe akĩra Ngai, niĩ Ngai thomete Bible na ndirĩ handũ njiguĩte atĩ ndũhonanagia. Athomaga kũrĩa guothe ahonanagia. Ti kũrĩa guothe ahonanagia. Bible yothe hatakĩrĩ handũ oigĩte Ngai ndahonanagia. Ĩĩ, gũtirĩ. Kuma Genesis nginya Revelation. Gũtirĩ handũ augĩte ndahonanagia. Gũtirĩ handũ Ngai oigĩte atĩ gũtionagwo kana gũtihotekekaga. Akĩra Ngai, nĩ ndoka na wĩtĩkio. Okay, we are rolling. Nitamuingiza. Sawa. One, two. Atĩ ndathomete Bibilia handũ herĩtwo Ngai ndarĩ aremwo nĩ kũhonania. Ndathomete Bibilia mĩthiĩte yothe through, na rĩu koguo tukũ ũmwe, ũtukũ mũthenya ũmwe, Ngai nĩ wa mũthenya ũmwe. Na mũthenya ũmwe no akorwo nĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ wa mũthenya ũmwe. Ona mũthenya ũmwe no akorwo nĩ thaa ici. Ĩyo nĩ message njega mũno. Mũndũ ũcio ambĩrĩirie kũigua ruo kara ka mũira. Ruo? Ruo. Eh. Na nĩ aiguire ruo. Na mbere ĩyo ndaraiguaga? Ndarĩ ũndũ araiguaga, ona ũngĩramũkunyire, ona nyina akĩmũthambia ndaiguaga ũndũ, mũndũ mũkuo mwĩrĩ. Ndaramenya nĩ kuona arona nĩ arathambio, no ndaraigua agĩthambio. Ndaraigua. Oye. Akĩigua ruo, akĩigua ruo, akĩigua ruo rũnene mũno nginya harĩa gũkua gwathirĩte, ruo rũgĩthira. Akĩnyagunyia ũguo. Akĩigua magũrũ nĩ maranyagunyĩka. No ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mũhunjia ũcio nĩ ndĩmũkuotaga mũno, etagwo Kenneth G. Higgins. Ona ũngĩthiĩ ũthome ũhoro wake nĩ ũkũigua. Ona ũngĩthiĩ ũmũthikĩrĩrie video ciake nĩ ũkũigua. Rĩrĩa arĩkirie kũigua ruo, nĩguo okĩrire kahora akĩrũgama, akĩũrũranga kũu. Haleluya. Amen. Ti ndagĩtarĩ wamũhonirie. Aca. Nĩ Ngai wamũhonirie. Akĩũrũranga agĩcoka toro. Nyina akĩroka rũcinĩ akĩmwĩra, mũriũ wakwa, ndoka gũgũthambia. Akĩmwĩra, mami, niĩ ndũgũthambia. Ũmũthĩ Ngai nĩ arahonirie ira, Jesu nĩ arahonirie ira. Amen. Niĩ ndũgũthambia. Mũtumia ũcio akĩmwĩra, nĩkĩ mwana? Akĩmwĩra, reke njũkĩre wone. Na akĩmwĩra, wathiĩ breakfast, mũkĩrĩa, mũgĩthondeka breakfast, ndũkere guka na cũcũ tondũ ndĩroka kũrĩra hau. Na njĩra nguhĩ, mwanake ethambire mwenyewe, akĩhumba, agĩthiĩ kũrĩa breakfast. Na arĩa angĩ. Na athiĩ kũrĩa, cũcũ ao na guka mamuona meciririe ĩno nĩ ghost. Akĩmera ti ghost, nĩ niĩ, tondũ ndagĩtarĩ aroigĩte gũtingĩhotekeka. Riboti cia ndagĩtarĩ ticio cia Mwathani. Ngai nĩ ahotaga. Mũthuri ũcio arakuire akĩhunjagia Jesu. Nĩ ahotaga. Mwathani akũringĩra kĩama. Gĩa na kĩrĩkanĩro nake. We nĩwe ngũrũmĩrĩra. We nĩwe ndĩhunjagia. Na ndũkauge atĩ ũyũ nĩ ũhoro wakwa, mũrimũ ũyũ wakwa ndũngĩona. Ngai nĩ egũkũhonia, Ngai nĩ egũkũhonia. Ngai nĩ egũkũruta gĩtanda. Amen. Ngai nĩ egũkũruta hau clutches-inĩ. Amen. Icio ũikarĩte ũgĩthiaga na wheelchair na ndwathiaga nayo. Ngai nĩ egũkũruta hau. Amen. Ngai nĩ egũgũtwara na magũrũ. Amen. We ũgarũrũkĩte kanua ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Kanua gagathiĩ mwena nĩ tondũ wa stroke. Stroke. Ngai nĩ egũgũcokania Oi. Amen. nĩgetha wambĩrĩrie kwaria ta andũ arĩa angĩ. Amen. Ndũgecirie gũtũra guoko gũthiaga ũguo na kũgũrũ. Ngai nĩ Amen. egũgũcokania tondũ mũthenya Amen. wa ũmũthĩ. Nĩ Amen. njũkĩte gũkũhe kiugo gĩa Amen. gũkwĩra Ngai no akũhonie. Amen. Rĩngĩ wetagĩrĩra mũhunjia wa kuma na kũnene, Ĩĩ. wa kuma rũraya, wa kuma kũ. Yes. Jesu nĩ akũhũthĩra niĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha agarũre Amen. mũtũrĩre waku Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie hamwe ũmũthĩ Yes. atĩ mwathani nĩ ahotaga Yes. na nĩ egũkũhotanĩra. Reke ngwĩre, Amen. niĩ hakwa nĩ nyonete Ĩĩ. Ngai akĩringa ciama, nĩ Amen. nyonete Ngai akĩhonania, Yes. nĩ nyonete Ngai agĩcokania andũ marakinyĩte mũico, Yes. ngona macokana na mũndũ ũcio akoiga ndekwĩyũraga. Mũndũ akinyĩte mũico akoiga rĩu niĩ Na nĩ aingĩ. Na reke ngwĩre, kambũri rĩngĩ ona ti mũndũ ũkoragwo ũnjĩrĩte, njũkaga tu gwaku ngakũria he ũhoro, Very true. Tondũ nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa nĩ ũkinyĩte mũico. Ona hwaĩ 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 he kairĩtu karahũrĩire kuma bũrũri wa kũnene, na kairĩtu kau rĩ, ngoretwo ngĩkahũrĩra thimũ gatiroya. Ngageria gũgatũmĩra message, gakanjĩra niĩ nĩ ndĩraigua nĩ hĩtĩtie Oi. mũno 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 na ndingĩhota gũkwarĩria, Apostle, tondũ he gĩko njĩkĩte na nĩ Oi. ndĩraigua ndĩmenete mũno. Rĩu hwaĩ nĩguo arahingũkĩire. Ndĩramwĩra, ndĩramũhe hope. Mwana ũcio aranjĩrie, "We nĩwe pastor wakwa, we wĩ pastor wakwa," tondũ korwo ingĩrire mũndũ ũngĩ angĩngorogocanirie ngoro anine. Ĩĩ, nĩguo. No nĩ wahe hope. Hwaĩ mwana ũcio akomete akenete mũno. Oi. Arakenire kinya aranjia gũtheka, Ĩĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga hinya. Ngai nĩ aheanaga hope. Ngai ti wa gũthinĩkania mũndũ na kũu. Aca. Ngai ndangĩgũthinĩkania na kũu. Ta rĩu onokorwo nĩ wagĩire kana, kana gagĩkua, ũkagĩa kangĩ ũmbũ ĩkoima, ũkagĩa kangĩ ĩkoima. Ũmũthĩ ndĩragũtangathĩra ĩrĩa ũkũgĩa nĩ ĩkũnyita. Amen. Na nĩ ũkũgĩa kana. Angĩkorwo wĩ hau ũtũrĩte nĩ wahikire, ndũrĩ mwana. Ndũrĩ. Nĩ mĩaka 5 kana 10. Ĩĩ, na macuka nĩ Oi. matarũkĩte maingĩ mũno. Oi. O ũgĩetha Ĩ mwana. harĩa mũgĩetha. Wamenya he mũndũ wetagwo Mũraya woigire atĩ mwana ti ngwacĩ. Ĩĩ. Very true. Ĩ oigire mwana ti ngwacĩ atĩ nyenjere. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu ũkĩenjeire mwana, Nginya ũkamenwo nĩ mũthuri. Nginya ũkamenwo nĩ mũthuri, ũka Akahikania kũngĩ. Ũkamenwo nĩ andũ ao. Oi. Ona akahikania. Na rĩngĩ agathiĩ akagĩa na Ĩni kũu. Akagĩa. Oi. Na we ndũrĩ ũragĩa. Oi. Ndeo ndamĩtangathĩra nĩ ĩkũgĩa mwana. Amen. Nĩ gũkua mwana. Amen. Kambũri ndekire ũguo rĩmwe ĩ, ngĩtwo kũndũ kũhunjia. Ũtukũ rĩ, ngĩrota. One, two. Hĩndĩ ĩmwe ũkĩrota. Ĩ rĩu ndarotire, rĩu rũciũ nĩguo ndarokaga kũhunjia. Ona ti niĩ ndahunjagia, by the way. Ndarĩ wa kũtabutĩra mũhunjia. Tafsiri. Mũtafsiri. Rĩu niĩ ũtukũ ngĩrota, ngĩamba ngĩona mabox maingĩ makinyĩte o kũu. Ngĩcoka rĩu ngĩona ngĩoya box icio ngĩheaga andũ. Ngĩoya box ngĩheaga andũ. Ngĩcoka ngĩona mũtumia. Mũtumia ũcio ngĩmuona ũrĩa wothe ahanaga agĩũka. Ndamũnyitire ũguo kũmũnyitithania naniĩ, ngĩmwĩra nĩ ũkũgĩa kana. Rĩu niĩ ndiamenyaga ũguo nĩ atĩa, tondũ niĩ ona ti niĩ ndahunjagia. No hĩndĩ ĩrĩa twahunjirie, niĩ tene mwathani arutaga wĩra mũthaka mũno, na andũ matiarĩ na ũiru na matiarĩ na mbara. Aca. Aca. Ĩĩ. Niĩ rĩrĩa twathire kũhunjia rĩ, mũtumia ũrĩa wahunjagia anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire, "Esther," ona ndiarĩ mũhunjia, ona ndiarĩ na rĩtwa pastor. Anjĩrire, "Esther, hoera andũ." Haiya. Rĩu niĩ anjĩra hoera andũ rĩ, kĩũndũ kĩrĩa ngũrotaga ũtukũ gĩgĩũka. Rĩu ngĩkora atĩrĩrĩ, mwathani nĩ arahe andũ gift. Yes. Iheo cia roho mũtheru nĩcio box iria. Oh. Ngĩcoka mũtumia ũcio agĩũka, na arĩ mũtumia wa mũtungatĩri wa kanitha ĩyo. Ũrĩa agĩũka, oka rĩ, ngĩmũnyita ũguo na ndarĩ ũndũ anjĩrĩte, ngĩmwĩra nĩ ũkũgĩa kana, na ngĩmwĩra ũkũgĩa kana ga kairĩtu. Mũtumia ũcio akĩrĩra. Oye. Ngĩmũhoera akĩrĩra. Mwaka ũcio ũngĩ arĩ na mwana. Oi Ngai wa Arĩ na arĩa mwana wa kairĩtu. Amen. Haleluya. Na Amen. matũrĩte na mũthuri wake matarĩ mwana, mahunjagia Jesu. Oye. Makĩgĩa kana nginya ũmũthĩ we na kana ndiĩ kana nĩ agĩire kangĩ tondũ tũtiacokire kuonana. Rĩu reke ngwĩre, mwathani ĩyo nda nũ ugĩte ndĩngĩgĩa mwana? Ĩyo nda yaku Ngai nĩ ekũmĩkĩra mwana. Amen. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. ihinda rĩgĩkinya ta rĩrĩ, Ũgakorwo next ũkĩongithia. year ũgakorwo ũkĩongithio nawe. Amen. Ũgakorwo ũkĩgĩa mwana. Amen. Nawe ũtũrĩte hau ũroria rĩu nĩ ndagire kũhika, nĩ wamenya kũrĩa airĩtu maigire magĩikare marĩ athingu. Na rĩrĩa rĩu abatara mũthuri ndarona. Oi. Nena bata biũ wa kuona mũthuri, wĩna bata wa mũthuri. Neno bata na ũhoro mwega wa Na rĩu mwathani. Na nĩ wĩna bata na ũhoro mwega wa mwathani. Na athuri arĩa marakũria nĩ athuri mena atumia na ndũramenda. Oi. Ndũrenda kwĩhia. Ii, ndũrenda kwĩhia na na wanake aya maraiga marenda kwamba gũcama. Kana ndũiguĩte Nĩguo. ũguo? Nĩguo ũgakora maroka gũthũkĩria airĩtu mĩtũrĩre yao. Marathũkĩria mũno, agacama akaigua hau ti ega, agathiĩ hangĩ. Agathiĩ hangĩ. Ũgatigwo wĩna ruo mũno. Nĩ andũ aganu. Aganu mũno. Yes. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũgĩthia thia gũtarĩ kũraihu. Yes. Nĩ ũgwĩka ũhiki. Na nĩ ũkũhikania. Nĩ ũkũhikania na nĩ ũkũhikanie. Amen. Nĩ ndacemanirie na mwanake rĩmwe. Akĩnjĩra niĩ rĩ nĩ ndagire wa kũhikia. Ngĩmũria atĩ ũkĩaga wa kũhikia na nĩguo airĩtu marĩ aingĩ. Akĩnjũria mam ngũhikia ũ? Na airĩtu ũkĩmũria kana nĩ ũkũmũhikia, ona ndaramba gwĩcunia arauga ĩhikia. Ĩ ma. Anake no ngamwendaga ũguo. Ona maragĩtũhe rũtha tũmethere athuri. Tũtiendaga mũndũ ũretĩkĩra na ihenya ũguo. Mũndũ ũretĩkĩrwo na ihenya ũguo ti mwega. Amba ũngiange. Ĩni. Ngia. Onawe mũirĩtu wahota atĩa kuoyana na mũndũ oro ũguo na ndũramũmenya? Na ndũramenya nũ. Nĩ kuonania wĩ, you are very desperate. Na wĩna thĩna. Wĩ easy goer. Ĩĩ, wĩ easy goer. Niĩ ta niĩ mũthuri wakwa angĩkanyona rĩ. Nĩ waheire karũgano kau. We. Interview ĩrĩa twekire. Nĩwonire? Nĩ wamũherithirie mũno. Na ti nĩ kũigua rĩu nĩ kũrigwo nũ ũyũ. Nĩwe. Ningĩ ũkaigua a. Yani wambe decide kana nĩ itua atuĩte. Ĩni. Ndagagũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Ndagagũthũkĩrie mũtũrĩre waku na ndũramenya kana ena angĩ na kũu. Kana arenda agũtiganie hau acoke agũtige. Oye. No Ngai nĩ akũrehagĩra mũndũ ũrĩa waku oka. Mũndũ nĩ amenyaga ũyũ nĩwe. By Na the kũu way, thĩiniĩ. na kũu thĩiniĩ. Thamiri yaku Onokorwo ndũrĩ mũhonoku. Thamiri nĩ Nĩ ũiguaga ĩkwĩraga. mũndũ nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. No ũkaigua na kwĩ kanyamũ na kũu thĩiniĩ karakũgucĩrĩria. Na kũhenũkagwo tarĩ kũmaka. No rĩu wahenũkwo we wĩ mũirĩtu tũũndũ tũmwe ũkoiga gaka nĩ kamũthĩni. Kwanja mareka mĩtugo ĩyo mũno. Ndikũmwenda. Rĩu areherwo mũthuri nĩ Ngai rĩ, muoe tu. O ũrĩa ahana. Mũthuri ũcio no mũtonge mwĩ nake. Ta rĩu kamwana karĩa karatuĩkire MCA na gũkũ elementary itarĩ. Ndĩronire nyũmba yake nĩ ya ndoro rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ airĩtu mekũmũteng'erera. Ndakwĩra reke ngwĩre ũcio mwanake angĩkorwo. No thikĩrĩrie mũno we. We mũregage mũndũ rĩrĩa na nyũmba ya ndoro rĩu rĩrĩa atuĩka Imagine. MCA nĩguo. Nĩguo rĩu mũramũcaria. Niĩ ndĩ mwanake ũcio ũrĩa tũrarĩ nake ndũgũ na nyũmba ya ndoro rĩ. Ũcio nĩwe. Ingĩrekia. Ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe. Ũcio mũrarĩ nake wĩ nyũmba ya ndoro. Ũcio nĩwe. No ũrege nake no ũkue nake. Ta rĩu ithuĩ twahikaga tũgaikarĩra ithandũkũ gũtirĩ gĩtĩ. Na Ngai agatũhe indo. Twaikaraga tũnyũmba tuokaga thuraku ũtukũ. Ĩni. Na ici nĩ mwagĩte gũikara wega? Ũrathaka na Ngai we. Thaa ici nĩ wagĩte gũthiĩ na tũmagũrũ tũna. Ũrathaka na Ngai mũtungatĩri. Andũ moimaga kũnene. Andũ makiumĩte kũnene. Ona waigua endagia mboga wa ngigĩ kana onakũ. Yes. Kana endagia waru. Yes. Ndũgecirie gũtũra endagia waru. Ĩĩ. Ona no atongio no waru icio. Ĩni. Ĩĩ. Ngai no oke ona njĩra. Kangemi watongirio nĩ waru thaa ici ndũngĩmuona. Yes. Athiaga na maprado. Yes. Waru. Yes. Koguo tiga kũnyarara mũndũ ta atĩ nĩ kũrĩma arĩmaga. Ĩĩ nĩguo. Atĩ atũraga na icembe mũgũnda niĩ ndingĩenda mũndũ wa mũthemba ũyũ. Atĩ nĩ mũmanamba. Just go join that person. Yes. Onokorwo nĩ mũmanamba, mũmanamba ũcio ũkamuona rũciũ na ngari. Ta rĩu mwanake tũraria nake wa Italy rĩ, akĩrĩ manamba gũkũ ma Wangigĩ na, na, na kĩrĩa Wangigĩ ka Wangwarĩ. Na rĩu ĩ bũrũri wa na nja. Nĩkĩ atarĩ? Gũtirĩ kĩndũ atarĩ. Nĩkĩ atarĩ mwana? Nĩ kũharĩrĩrio. Ĩ, aheire story ĩyo ngĩigua haiya atĩ warĩ manamba ĩĩ ngĩmwĩra haiya no ũkorwo nĩ ngũĩ no ũkorwo akĩnjĩra mam no ũkorwo ndanagũkua ngĩgũthagũtha kĩrĩa Oye. Nawe okorwo ndũrĩ wĩra tiga gũtinda wetereire wĩra ũcio mũnene. Ambĩrĩria. Wĩra ũrĩa Ngai egũkũhe kuma ũmũthĩ tondũ nĩ tũrakũhoera. Ruta wĩra. Ruta wĩra tiga kuga niĩ nĩ thomete anga ndikwenda tũwĩra tũtũ tũnini ngwenda wĩra mũnene. He mwanake nĩwona petrol station ĩno ĩ haha kĩra Mountain View. Yes. Mwanake ũcio arĩ graduate mũndũ mũthomu biũ athire agĩetha wĩra wa, wa, wa gwĩkĩraga gwĩkĩraga ngari ũiro. Ehe. Mũnene wake rĩmwe agĩũka akĩmũria ĩ mwanake ũkinyĩte kũ? Akĩmwĩra mũndũ ũcio amakire akĩmwĩra kuma ũmũthĩ ndagũtua manager. Tũgũcoka gwĩkĩra kĩrĩa. Ndagũtua manager. Ehe. Na akĩongerwo mũcara. Na nĩ nyonete andũ ona Nakumatt nĩ kũrĩ mwanake wa mũthemba ũcio. Aigire ndigiri ciake thĩ na ndũ ciothe agĩthiĩ kũruta wĩra one gĩa kũrĩa. Rĩu ndũkanae kũira wĩra hau nĩho Ngai egũgũturĩra njĩra ya gũthiĩ na igũrũ. Ũkoragwo ũkĩharĩrĩrio. Ĩni, ũkoragwo ũkĩharĩrĩrio. Yes. Onokorwo ndũrĩ na wĩra na nĩ ũraigua kwĩna kazi mitaani, thiĩ. Thiĩ. Thiĩ kazi mitaani na ndigiri ciaku. Tondũ ndigiri icio ndũgũkĩciria. Ĩ? Nĩ kũharĩrĩrio. Nĩ kũharĩrĩrio. Nĩyo nĩ ndaraca ya gũthiĩ. That's just a bridge. Ona Juthubu aikirio irima. Ĩni. O akĩharagĩrĩrio. O akĩharagĩrĩrio. Agĩthiĩ agĩcemania na maũndũ maritũ mũno kũrĩa athire. Oi. Akĩendie ngombo. Jusufu akĩnyihia ũguo e ngombo. Akĩharĩrĩrio. Nginya agĩthiĩ njera. Ĩni agĩthiĩ njera. Onokorwo nĩ wĩra wa maid, thiĩ ũrute. Fanya kazi. Fanya kazi. Ndũkemene. Ĩĩ, andũ aingĩ mũno, ĩĩ, no, ndiĩ, ndiĩ, he, he mũtumia mũnene itararirikana nĩ wa kũ, o gũkũ Mount Kenya. Arĩ maid. Yes. Thaa ici nĩ MP. Yes. Rĩu koguo gũkorwo atĩ wĩ maid ndũkemene. Nĩ kũharĩrĩrio. Ĩni, onawe wandĩkĩte mũndũ ũcio tiga kũmũtharaũ. Ii, na kũmũkũmania. Rũciũ no atuĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na ciana ciaku. Very true. Rekei tũheane gĩtĩo. Yes. Githĩ tiguo? Ngai nĩ ahonagia mĩrimũ yothe. Yes. Gũtirĩ mũrimũ mũritũ mbere ya Ngai. Yes. Angĩkorwo mũtumia ũcio wairaga thakame. Yes. Jesu nĩ amũninĩire thĩna ũcio. Onawe no akũninĩre thĩna mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Angĩkorwo Jesu Kristo nĩ ahonirie kairĩtu karĩa ka Jairo. Ka Jairo. Kairĩtu kau ka Jairo karwarĩte gakarwara. Magagĩetha ngwĩciria nĩ mathiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno. Rĩu nginya rĩrĩa mwana ũcio akuire, ithe ndakuire ngoro. Yes. Koguo ndĩrenda gũkwĩra ndũgakue ngoro. Mũthuri ũcio agĩthiĩ Yes. akĩra Jesu Ĩĩ. mwana wakwa nĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo mwana Ĩĩ. akinyĩte mũico, Oh, yeah. arwarĩte biũ. Jesu andũ makĩmwĩra atĩ tiga gũtinda ũgĩthumbũra mwathani, mwana nĩ akuire. Jesu akĩmwĩra take heart, ndũgakue ngoro, just believe. Yes. Ĩtĩkia. Yes. Wĩtĩkio nĩ kũgiginyana. Yes. Mũthuri ũcio akĩoya ciugo cia Jesu. Yes. Akĩrwo ĩtĩkia. Ĩĩ. No rĩu no ũkona kũu thĩinĩ nĩ eyũragia atĩrĩrĩ. Atĩa? Mwana agĩkua. Ĩtĩkia. Jesu rĩrĩa athire kũu kana kau no kũriũka kari. Kerirwo talitha kumi. Yes. Kairĩtu gaka kanini. Yes. Ũkĩra. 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 Gũtiramakania kana wĩ ũrorete kamũico ga gũkua. Ĩĩ. Kana ũkinyĩte ta gũkua. Ĩĩ ma. Haleluya. Amen. Nĩ ũgũkĩra ũkĩra wĩtware. Yes. Nĩ wamenya mũndũ mũndũ kambũri ona arwarĩte agakira e ICU nĩ aiguaga. Nĩ aiguaga. Mũndũ ũcio no gũgũcokeria ataragũcokeria. No maũndũ marĩa mũraria nĩ araigua. Mũndũ ũcio nĩwe ndĩrarĩria thaa ici. Muoyo ũyũ waku ũriũke ũcoke na warie na ũkaheanaga ũira. Amen. Uge warĩ ICU Yes. na Ngai agĩkũhonia Yes. na waima ICU Yes. ũmĩki covenant na Ngai ũgĩe kĩrĩkanĩro na Ngai Yes. atĩ we ũrĩaragia ndeto ciake Yes. ũrĩheanaga ũhoro wa wega wake Amen. nake nĩegũgũspare na Amen. nĩegũkũhonia nĩ Amen. tondũ wa kũmwĩrĩra Yes. atĩ nĩ ũrĩaragia ndeto ciake Yes. tondũ andũ amwe nĩ mariganĩirwo Yes. makĩanjia kwaria maũndũ mao Yes. makĩanjia kwĩgoca Yes. makĩriganĩrwo nĩ kwaria ndeto cia mwathani Amen. nĩ mariganĩirwo Ĩĩ, nĩguo. kũrĩa Ngai amarutire Yes. magĩtigana na maũndũ ma mwathani Yes. makĩingĩrĩra mawaganu Yes. no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ aracaria Yes. mũndũ tawe Yes. we ũkinyĩte mũico wĩ gĩtanda Ĩĩ. we ũrwarĩte ũguo Ĩĩ. mwana witũ Yes. Ngai nĩwe aracaria na Amen. nĩgetha akũhonie Ĩĩ. na nĩgetha ũthiĩ ũkaheanage ndeto ciake Yes. ũtekwĩricũkwo Amen. ũkeraga andũ warĩ mũrwaru na Ngai agĩkũhonia. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ thiĩte na gũkũ Juja. Yes. My brother. Yes. Niĩ ngĩhoera andũ. Yes. Ngakora mũtumia ũmwe ngĩrĩkia mahoya nĩ kũrũgarũga ararũgarũga. Niĩ ona ndiamenyire nĩkĩ gĩathire na mbere. Mũtumia ũcio athiaga ũrĩa andũ mathiaga ũguo makĩgitũkaga. Kũgũrũ gũgĩcokana. Kwagambire ko. Kũgotoka. Njunje ĩno. Gũgĩcokana. Ndanaigua. Mũtumia ũcio arũgarũgaga. Rĩu niĩ naniĩ reke ngwĩre kambũri nĩ guoya ndaiguaga. Nĩ ũkũigua guoya. Tondũ rĩu onawe rĩ ndũnamenya ũrĩa gwathiĩ Ndũnamenya na ũrĩa mbere. gwathiĩ. No gĩkeno na ndũrũhĩ na mbu. Rĩu nĩwamenya ti mũndũ ũhonanagia. Na mũtiũaine na mũtumia ũyũ. Niĩ ndimũĩ. Ona niĩ nĩ gwĩtwo ngwĩtĩtwo ngahunjie kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ njũĩ kũu. No mũtumia nĩ ahona nĩ ona ndaragia na mũndũ no kũrũgarũga akĩrũgama akiuga niĩ na githĩ mũtinjũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ Ngai nĩ ahonia. Yes. Ngĩmwĩra niĩ ndũkoige nĩ niĩ ndakũhonia niĩ. Ĩĩ. Niĩ ti Nĩ niĩ Ngai. onanagia. Nĩ Niĩ Ngai. ndirĩ ndawa ya kuonania. Ĩĩ. Onawe mũthikĩrĩria. Yes. Ndũkoige nĩ niĩ honanagia. Nĩ Ngai. Jesu nĩwe honanagia. Amen. Tondũ augire atĩrĩrĩ mwathani. Ĩĩ. Mũngĩnjĩtĩkia. Ĩĩ. Maũndũ marĩa ndĩreka thaa ici ĩ rĩrĩa atũraga gũkũ thĩ tondũ tũinaga harĩa hothe Jesu athiaga Ekaga wega. Maũndũ macio ekaga oigire atĩrĩrĩ we ũngĩmwĩtĩkia ũmũthĩ ũyũ maũndũ mau ekaga no wĩke ona manene gũkĩra macio. Very true. Na Jesu ona hĩndĩ ĩyo ekaga macio agocaga ithe. Yes. Rĩu we rĩ ũregoca nĩkĩ weka kamwe? Na hatarĩ kĩo andũ marathira. Ngai akũhũthĩra gwĩka kaũndũ kamwe Ũkehũra gĩthũri. ũkeyoya rĩu niĩ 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 mwathani nĩwe wekaga na ngumo na ũgoci nĩ ciake na ũmũthĩ ũyũ nĩ egũgwĩkĩra Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciaku Amen. icio ciorire Yes. ũtũraga ũrĩraga Nĩ igũcoka. ndũmenyaga mwana athire kũ. Amen. Mwana ũcio ndamwĩta acoke acoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Jesu. Yes. Akumĩrĩra rũcinĩ Amen. nĩgetha nawe ũkene ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ nĩ ngũririkana Yes. mũtumia ũmwe anjĩraga mũirĩtu wake mũirĩtu athire akĩoyana na mũthũngũ mũthũngũ akĩmũ introduce kwĩ cocaine Yes. mwana ũcio ndonekaga Yes. na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. kana mwana ũcio waku athire na kũu Yes. akĩingĩrio maũndũ-inĩ moru mwana ũcio nĩ egũcoka Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tondũ nĩ ũraririkana mwana ũrĩa worĩte Ĩĩ. mwana ũcio ũrĩte Ĩĩ. ithe ndamenyaga kũrĩa arĩ Ĩĩ. nyina hatikĩgwetagwo nyina ĩ Ĩĩ. no na nyina ndamenyaga kũrĩa arĩ Ĩĩ. na nyina nĩ akuaga ũhoro wa mwana mũno nĩ Na tondũ njĩra nene. wa nda na nyondo. Mũtumia akoragwo nyitanĩte na mwana nĩ ũndũ wa nda na Na nyondo. nyondo. Very true. Tondũ wamũkuire nda mĩeri kenda Ĩĩ. akĩrĩa kuma nda yaku agĩcoka oima akĩonga nyondo ciaku. Mĩaka ĩrĩ. Mĩaka ti mĩaka ĩrĩ mĩeri kenda. Kuonga. Ĩ kuonga kuonga. Ĩ. Ah, kuonga ithuĩ twakĩongithagio nĩ ĩtatũ. Bora tu ndũ rĩrĩa ũgatiga kuongithia nĩ nda wĩnayo. Ĩ nĩ gwathiaga ũguo. Niĩ tarĩ nĩguo ndakoragwo. Ĩ. Ĩ Ehe. Hĩndĩ ĩyo nĩ nda ndĩ nayo. Ĩ. No rĩu rĩ, ta rĩu nyonaga ndonie kairĩtu gakwa ona kagĩa nda kongithirie tu atĩ Ĩ. ti ũru. Ĩ. Ĩ, atigithi na agĩthiĩ akĩgĩa mwana. Ĩ. Ũyũ akĩonga ũyũ nyina agĩthiĩ mataneti na akĩgĩa mwana. Ĩ. No ima kũgĩa mwana rĩ, akera ũcio ũngĩ ĩno nake ũyũ ũngĩ ĩno. Ĩ. Kinya gakiuga staki matiti ya nyonyo ya mtoto. Ĩ. Na nĩ mwana mũgĩ mũno ũcio mwana. Mwana nyina agakua agagũkua mĩeri 9 na agakuonga mĩaka 2. Ĩ. Ĩ. Rĩu wone ngwatanĩro ĩyo, mũtumia nĩ aiguaga ruo mũno nĩ tondũ wa mwana. Rĩu nĩ ndĩrona mũthuri ũcio akĩigua ruo nĩ ũndũ wa mwana ũcio wake worĩte rĩ, ona mũtumia oho nĩ aiguaga ruo, no tondũ wa Ngai, mwana ũcio thutha wa gũthĩnĩka, niĩ nĩ ndĩciragia no nĩ kuongerera niĩ nĩ mahoyaga mũno. No nginya. Magĩtia mwana wao ta ũrĩa we ũhoyaga, ũgathiĩ nginya kwa nyamũ ĩngĩ ĩkoragwo Inooro ĩtagwo wathire kũ. Ũgakĩaria ũkĩrĩraga maithori, na mũgakĩhoya, no Ngai ũrĩa wa igũrũ akahutia mwana ũcio. Yes. Tondũ mwana ũcio aikarire thĩ, nĩ nyonaga nĩ Ngai wamwĩkĩrire ũndũ ũcio, tondũ nĩ angĩeyũragire. Auge ndigũcoka mũciĩ, reke ndĩite ũhoro ũcio thĩ. Akiuga nĩ ngũcoka kwĩ baba. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwana ũcio aikare thĩ. Yes. Aigue nĩ egũcoka kwĩ mũciari wake. Age thayũ. Na akumĩrĩre. Ainũke. Na ndagũthaitha akumĩrĩra ndũkamũnegenie. Yes. Wamũnegenia nĩ ekwĩgera ngero. Yes. Ona ndũkambe kũmũria ũtũraga kũ. Ĩ. Tondũ ona mũthuri ũcio ndoririe mwana wake ũtũraga kũ. Mwana oka oigirie atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ orĩte. Nĩ onekana Nĩ rĩu. anjokerera. Amũhĩmbĩirie, akĩruta mbete yake guoko. Na akĩmũmumunya. Akĩmwĩkĩra. Yes. Na akĩmumunya. Na akĩmwĩkĩra iratũ. Agĩcoka akĩmwĩkĩra iratũ. Yes. Agĩcoka akĩmwĩkĩra nguo thaka. Yes. Agĩcoka akĩmũthondekera party. Yes. Ta njĩra kana mwana ũcio ndekũigua wega. Nĩ ekuona kũu nĩkuo mũciĩ. Na ithe ndekũigua nĩ mũciĩ. Rĩu kuoguo rĩ, mwana ũcio waku ndamũtangathĩra nĩ egũcoka. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kana athire kũhũra ũmaraya. Yes. Ekĩraga kĩbini ũrũ. Ĩ. Rĩu ũkarigagwo ngwĩka atĩa, mwana ũcio waku nĩ egũcoka. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Twanaigua andũ marĩ maraya. Yes. Na rĩu nĩ mahikire na magĩtuĩka atumia a bata. Amen. Tondũ acokire akĩona atĩrĩrĩ, Ĩ. ũmaraya ndũnandeithia. Yes. Reke ngindĩrie. Ĩ. Na nĩ mahoya mahoirwo nĩ mũndũ handũ. Yes. To tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ. No tũrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ. Nĩ mahoya mahoirwo nĩ mũndũ handũ. Yes. Reke ndĩmwĩre Ngai nĩ ekaga. Yes. Andũ aitũ Ngai nĩ ekaga. Ngai nĩ ekaga ona mũthuri ũcio waku worire. Agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ. Oh, yes. Agĩthiĩ akĩhikio. Yes. Kĩi ndĩmwĩre athuri nĩ macokaga. Ĩ. Ĩ, tondũ ĩ handũ hakinyaga he mũtumia twahoeire rĩmwe. Ĩ. Mũtumia ũcio mũthuri athiĩte na akahika kũndũ kũngĩ. Ehe, mũthuri akahika. Ĩ. Ehe. Ngai akinyirie mahinda. Hĩndĩ ĩyo nĩ yakwa akoragwo na karatathi karĩa karĩ ka ngirini. Kamũhuko ka ngirini. Ĩ. Aikĩirio tũkuo twake ũguo tũgĩikio nja. Gũkũ ahikĩte. Ngai akĩhũthĩra karatathi. Ngai ahũthĩrie karatathi. Ĩ. Akĩoya karatathi gake rĩu nĩkũ kwega. No Ke mũciĩ. njoke kwĩ mũtumia wakwa. Oh, yeah. Acoka kwĩ mũtumia. Oh, yeah. Mũtumia amwĩrire karibu na moko merĩ. Na karatathi karĩa. Na karatathi karĩa Na agĩkoya. tũkuo tũrĩa. Na tũkuo tũrĩa. Kai. Akĩmwĩra baba ingĩra nyũmba mũthuri wakwa karibu. Na akĩmũhe irio. Na akĩmwĩra ingĩra kũrĩa bafu ĩthambe. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũrimũ wa HIV. Na akĩmwamũkĩra maũndũ mothe. Oh, yeah. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ ahotaga. Ngai nĩ egũgũcokeria ona kĩronda kĩu kĩa ndĩra. Kĩaremire kũhona. Kĩronda ũtũraga kĩronda. Kĩronda nĩ ũikarie mĩeri ĩta mĩaka 3 kĩronda ũgeretie gũthiĩ thibitarĩ Ciothe nĩ kĩagĩrĩirwo gĩtirahona. kũhona. Kĩronda kĩu ndagĩatha kĩũme thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu. Na Amen. nĩ ngwenda ũrute ũira haha maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra, ũrute ũira Amen. Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkũrĩra rĩngĩ Amen. maithori marĩa ũrĩrĩte kwa ihinda iraya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, ũkĩonaga Ngai ta agũtiganĩirie. O kũrĩa wathiĩ ũkagũtha ihiga, wathiĩ gwetha wĩra ũkagũtha ihiga, wathiĩ kũrĩa arata ũkagũtha ihiga, o ũndũ ũrĩa watua gwĩka, watua gwĩka kabiacara ũkagũtha ihiga. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ egũkwehereria ihiga rĩu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩgetha ũhote gũthiĩ handũ ũtaragũtha ihiga. Yes. Ngwĩre nĩkĩ gĩtũmi? Ĩĩ. Mwathani Jesu rĩrĩa aikirio irima, Ĩĩ. nĩ ekĩrirwo ihiga. Yes. Ihiga rĩgĩkĩrwo. Rĩkĩgaragario. Atĩ ũguo karoigaga no gokĩre thutha wa thikũ 3 rĩ. Reke tuone. Gũtirĩ. Haleluya. Amen. No thikũ ya gatatũ yakinya, Ĩĩ. Ngai erire mũraika thiĩ, Harũrũka. tondũ mahinda nĩ makinya ma kweheria ihiga. Ĩĩ. Bibilia yugaga mũraika okire Ĩĩ. akĩgaragaria ihiga. Yes. Akĩrĩeheria. Yes. Agaragaria ihiga, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ tiga Jesu kũriũka. Yes. Jesu akĩriũka. Amen. Haleluya. Na Amen. mũndũ wa mbere kuona Jesu Ĩĩ. mũtumia ta niĩ. Ĩĩ, very true. Ũcio nĩwe wonire Jesu na agĩtwara injiri. Ĩĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Nĩ tondũ wa kĩ? Ĩĩ. Niĩ ti kwĩgana ndĩregana to gũkiuga. Ĩĩ. Mũtumia nĩwe nĩwe kanitha. Ĩĩ nĩwe. Mũtumia nĩwe nĩwe mũciĩ. Ĩĩ nĩwe. Macio tũtikĩaragia. Ĩĩ nĩ twaragia o Mũtumia gũkũ. tiwe bũrũri. Yes. Mũtumia tiwe continent. Yes. Mũtumia nĩwe thĩ. Yes. Nĩkĩo wonaga ombĩtwo ũguo. Ĩĩ. No icio tũrĩaria rĩngĩ. Ĩĩ. No nĩwe wa thĩ nduonaga ũkoragwo ombĩtwo ũguo. Ĩĩ. Tondũ nĩwe thĩ. Yes. Nĩwe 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 womb. Yes. Nĩwe nĩwe ũkuaga. Ĩĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kuo hĩndĩ atumia metagwo Ngai. Yes. Nĩ gũkua mũndũ na Yes. na nda. Yes, nĩ gũtũma kũgĩa Ona ngai ciao ũingĩ. cia mĩhianano rĩ, Ĩĩ. nĩ cia atumia. Nĩ cia atumia. Na tũnyũngũ Ĩĩ. gĩa kũrugĩra. Ĩĩ. Nĩ andũ akĩgu mũno na Ngai nĩ ekũmahonia. Hĩndĩ ĩyo mũkĩmetigĩra. Ĩĩ. Wĩtigĩre Jehova Ngai. O we wiki. O ũrĩa wiki ũtũraga muoyo. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngai akĩriũkia Jesu the third day. Yes. Ndĩragũtangathĩra ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa gatatũ. Ĩĩ. Na ihinda rĩakinya. Hallelujah. Amen. When the time comes. Yes. Wakati ukifika. Yes. Mwathani atũmaga mũraika. Ĩĩ. Agoka akeheria ihiga rĩu. Yes. Tondũ ihiga rĩu rĩtingĩeherio nĩ mũndũ, nĩ inene Ĩĩ, mũno. nĩguo. Akeheria ihiga. Yes. Eheria ihiga nĩ ũguo. Yes. Kũrĩ andũ maigaga ĩĩ nĩ ndarogirwo. Ĩĩ. Ĩĩ anga nĩ ng'ania. Ũkamena mũndũ. Yes. Ũgathiĩ kwa mũndũ mũgo. Ĩĩ. Ũkerwo jirani nĩwe ũgwĩkĩte ona. Ũgakĩmena jirani ona ndũngĩmũgeithia. Ĩĩ, nĩguo. Ũgathiĩ ũkerwo ũũ. Ũkerwo ũũ. Yes. No mwathani Ĩĩ. nowe ũngĩeheria ihiga rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ iritũ. Ihiga rĩu rĩtirĩ ithako. Nĩ iritũ. We are rolling. 1, 2. Yes. Ĩĩ. Ihiga rĩkĩgaragario. Ihiga rĩkĩgaragario. Tondũ nĩ iritũ. Tondũ nĩ iritũ. Rĩtigaragaragiũ nĩ mũndũ. Aca, tondũ ona mũraika agĩũka nĩ ũririkanaga nĩ kwagĩire na gĩthingithia. Yes. Agĩũka akĩgaragaria ihiga. Rĩu nĩ ndĩrakũhoera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ihiga rĩu rĩrũgamĩte mbere yaku. Mũraika oke arĩgaragarie. Yes. We ũkuĩte ngoro. Mũraika agaragarie ihiga rĩu. Nĩgetha ũhote gũkĩra rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ihiga no rĩũke ihiga rĩa mũtũrĩre. Ihiga rĩa kwaga indo, ihiga rĩa poverty, thĩna. Yes. Ũgakora family yanyu raini yothe nĩ thĩna, mũtũraga marĩmia, mũtũraga ũguo. Oi, Ngai. Mahiga mau maroehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ Ngai ombĩte thĩ ĩno e mũthĩni. Atĩ kwanyu mũtihikanagia. Kwanyu mũtihikanagia, nĩ njũĩ family matihikanagia. Kwanyu mũtihikaga. Mũtihikaga, mũtũraga mwĩ macingo. Kwanyu wĩra wanyu nĩ kũruma mamu wanyu kana baba wanyu. Ĩĩ, ona harĩ airĩtu ndonire makĩhũra nyina. Ngĩmaka mũno. Nĩ ihiga. Maithiĩ tu mahũraga nyina. Nĩ ihiga tondũ no nawe ciana iria ũgaciara nĩ igakũhũra. Rĩtangĩgaragario. Rĩtangĩgaragario nĩ Mwathani. Ũi, Ngai. Nĩ araika matũmwo nĩ Ngai. Na ũmũthĩ ũyũ Ngai andũmĩte kũgaragaria ihiga rĩu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ihiga rĩa mũtũrĩre. Yes. We wĩna indo, wĩna indo nyingĩ mũno mũno mũno. No Wĩna ũtũraga indo, ũhang'aga. No ũtũraga na kĩeha. Ũrũraga ũrĩraga. Mũthuri, he mũthuri ndĩrona kambũri. Ũtũraga na kĩeha na ena indo nyingĩ mũno. Ndarĩ kĩndũ atarĩ. No ndarĩ gĩkindĩrio. Nyũmba no mbara. Nyũmba yake ena kĩeha kĩa ngoro, kĩeha nginya kĩa family. Ndahotaga kũrũgama, arigagwo nĩ, nĩ arahota gwetha indo, ona ndara strain gwetha indo, no ena kĩeha kĩritũ mũno mũno. Matũraga marũaga na mũtumia nyũmba. Matũraga marũaga na mũtumia nyũmba, ciana ciake itithiaga wega, ona atĩa. Ũgakora ciana ciake nĩ ciatuĩkire cia drugs, ciana ciake nĩcio nĩcio cia ũconga. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ciana. Ciana ciaku itikarũgama. Ũgakora gwaku gũtũraga na kĩeha na ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ. Na ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ. No wĩna kĩeha kĩnene mũno na indo icio ndũ enjoyaga ũkĩrĩa. In fact ndĩrona mũthuri ũcio nginya e mũhĩnju. Tondũ ena kĩeha kĩnene mũno. Nginya mũciĩ mũtumia gũtirĩ gĩkindĩrio. Ihiga rĩu rĩroharaga, rĩrogaragare kuma ũmũthĩ. Mũthuri ũcio ndakomaga. Ndakomaga mũthuri ũcio. Ndakomaga, by the way, mũthuri ũcio na ndanyuaga njohi. Mũthuri ũcio andũ ao mamũragia kawarogirwo we. Kawarogirwo nĩ kĩ kĩũru nawe? Matũraga marũaga na mũka. Ĩĩ. Nyũmba no mbara. No mũthuri ũcio ndathiaga kanitha. Oh. Mũthuri ũcio ndathiaga kanitha. Mũthuri ũyũ Ngai tu nowe ũngĩkũgaragariria ihiga rĩu. Amen. Ihiga rĩa mũtũrĩre. Amen. Tondũ wathiĩ na mbere na kĩeha kĩu. Nĩ ũgũkua. Nĩ ũkũrwara cancer. Yes. Nĩ ũkũrwara HIV. Yes. I mean, nĩ ũkũrwara blood pressure. Yes. Tondũ nĩ mũthuri ũrenda gũikara ndekwenda waganu. No ndarĩ na gĩkeno. Nĩ mũgie. Especially ciana. Nĩ ũramuona? Ĩĩ, nĩ ndĩramuona nginya ciana nĩ irenda kũmũruma. Oye. Mũthuri ũcio rĩ, ndakoragwo na gĩkeno tondũ nginya baba wao ũrĩa ũmũciarĩte nĩ amũrumaga. Oye. Na ndarĩ kĩndũ atarĩ. Ndarĩ kĩndũ atarĩ mũthuri ũcio. No ndarĩ thayũ. Atũraga enyitĩte hau. Ngai arokwehereria ihiga rĩu. Amen. Ngai arokũhe ũũgĩ. Amen. Ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athiaga kũrĩ aciari, ũkamera niĩ nĩ ndoka Ndĩrenda ũũ ngwenda na ũũ. kĩrathimo. Yes. Tiga kwĩhũra gĩthũri. Yes. Ĩ rĩngĩ warora ũrĩa wanamateithia, ũrĩa wanarũgama nao, ũrĩa wanarũgama na andũ anyu, na gũtirĩ mũndũ wonaga ta ũmwĩkĩire ũndũ. Yes. Matũraga magũkondemaga. Yes. Rĩu maũndũ mau magagwĩkĩra kĩeha mũno. Yes. Tondũ o ũrĩa wĩrutanĩirie gũteithia, noguo ũramenwo. Yes. Ngai arokwehereria ihiga rĩu. Amen. Na akũhe na thayũ. Amen. Bible yugaga atĩ thayũ ũrĩa Ngai aheanaga Yes. ũkĩrĩte thayũ wa gũkũ thĩ. Yes, ndũheanagwo nĩ mũndũ. Ndũheanagwo nĩ mũndũ. Yes. Ihiga rĩu Mwathani oigire atĩ kĩrĩma kĩu kĩu kĩrũgamĩte mbere yaku nĩguo Zakaria erie Zerubabeli. Yes. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Yes. Gĩkũharagana. Yes. Na maũndũ marĩa ũthagathagĩte gwĩka tondũ Zerubabeli endaga gwaka kanitha. Nĩ ũgwĩka. Yes. Kĩrĩma kĩu kĩehera nĩ ũgwĩka. Gũtirĩ ũndũ waku ũkũrũgama. Kĩrĩma kĩu kĩehera onokorwo wĩ diaspora kana wĩ kũ, kĩrĩma kĩu kĩehera maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka nĩ ũgwĩka. Amen. Tondũ ũkoraga nĩ ũrenda gwĩka ũndũ ndũreka. Yes. Ũgatũma mbeca gũkũ, mbeca ciaku ikarĩo. It is true. Ũkerwo nĩ ũrakĩrwo nyũmba, gũtirĩ nyũmba. Ĩĩ, nĩguo. Wageria gwetha kũndũ ũrateithĩka, gũtirĩ. Gũtirĩ. Wageria kũndũ gwĩteithĩria, gũtirĩ. Gũtirĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, Yes. atĩ Ngai nĩ egũkwehereria ihiga rĩu, Yes. na eherie kĩrĩma kĩu, Yes. na ũteithĩke Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kũrĩ andũ Amen. mathire, Yes. macoka gũkũ makĩrũgama Makĩhana ta andũ a tũhũ, makĩhana ta kũgũrũka, ti ta mũndũ warĩ mbeca. Ũmũthĩ ũyũ Ngai akweheririe kĩrĩma kĩu nĩgetha ũcokererwo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe wateire, o kĩndũ kĩndũ na kĩngĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, atĩ mũthenya ũyũ ũngĩkorwo nĩ wateire, ndũgecirie Ngai nĩ agũthũire, tondũ korwo nĩ agũthũire nĩ ũngĩakuire. Wĩ muoyo tondũ nĩ arenda gũgũcokereria, nĩ arenda gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ nĩgetha kũrĩa ũthekereirwo. Mũthikĩrĩria wakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũthikĩrĩrie ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai akũigĩte nĩgetha akũrestore, agũcokerie kĩu ũtete, tondũ ona nĩwe wacokeirie Ayubu indo iria ciothe atete, onawe nĩ agũgũcokeria, nĩ agũgũcokeria ciana, nĩ agũgũcokeria ũtonga. Thiĩ wambĩrĩrie harĩa Ngai ũkũigua Ngai agĩgũteithia, ona wambĩrĩria kwendia thuiti, ndũgaconoke, ambĩrĩria rĩngĩ na Ngai nĩ agũgũcokereria rĩngĩ. Amen. Na maũndũ marĩa mothe wanenda gwĩka, Ĩĩ nĩguo. nĩ ũgwĩka. Amen. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ĩĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kambũri. He mũtumia wanjaririe mũno. Na amenyete through tata wao. Na tata wao nĩ athiĩte akenda kũhana ta ekũndakaria. Ah, ngĩigua nĩ ndatigana nao. No mũtumia ũcio akĩra okĩte gwakwa kana kani tene mũno. Ngĩmũhoera na akĩhona. Aikarie gwakwa wiki ng'ima. Rĩu nĩ athire niĩ tũkĩũranwo nao na akĩhika. Akĩgĩa kana ka mbere. Ga kerĩ. Ga gatatũ. Kana gake ka mbere rĩ, kena mĩaka 3 rĩ, rĩu hĩndĩ wa ndagĩte ga gatatũ arĩ na ga kerĩ. Kena mĩaka 3 rĩ, gakĩra nyina atĩrĩrĩ, mam, he kĩmũndũ gĩũkire ũtukũ, kĩraihu, kĩirũ, kĩanjĩra ndikanacoke kwaria na andũ, na rĩrĩa ngaria na andũ nĩ gĩkanjũraga. Na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Mwana ũcio agĩtiga gũcoka kwaria na andũ. Aragia ona nyina na ithe na ciana ciao. Ona ũngĩathire kũu ndangĩkwarĩria. Thukuru ndaragia na mũndũ. Agatwarwo thukuru akaingatwo. Agatwarwo thukuru ĩngĩ akaingatwo tondũ nginya ndacokagia ciũria, ndarĩ mũrata, ndaragia na mũndũ. Ũkona mwana ũcio hena ngoma ĩmũpocecete. Rĩu reke njuge, reke njuge nĩ ndĩra celebrate Catholics. Na nĩ wega. Thukuru ya Mathĩa nĩyo yamuoire. Ahana ũguo. Nĩ njiguaga andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega. Mũnene na mũnene na mũritũ. Thukuru ĩyo ya Mathĩa nĩyo yamuoire. Ĩkĩmuoya boarding school. Rĩu kũu nĩ agĩikaraga ndarathoma, I mean, ndaronania ciũria na mwarimũ, na ndarĩ mũrata, na ndaragia na mũndũ. Rĩu rĩrĩa mũtumia ũcio aikarire nĩguo arotire mũthenya ũmwe, akĩona ndĩna chemist nene mũno, twĩna mũthuri wakwa, hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa arĩ muoyo. Na akĩona tũroka tũkahe andũ ndawa makahona. Tũkahe andũ ndawa makahona. Rĩu mũtumia ũcio akĩmenya ekũnjetha juu chini nginya nyone. Tondũ nĩona wĩna ndawa. Ĩĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ tuonanie na mũtumia ũcio. Na nĩ ndathire gwake. Kambũri. Mwana ũcio akũroraga na maitho agakũra mothe na ndaragũcokeria. Haiya. Mĩeri kuma standard, kuma mĩaka 3. Mwana ũcio twahoire nake ena standard 8. Niĩ tũkĩhoya na tũgĩtigana. No tondũ Ngai aigaga ngoma imwe na itiumaga oro ũguo, Ĩĩ, nĩ ũhoro wa nĩtwaigire ma. thikũ ici. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa Ĩĩ, ma. ngoma icio itiarĩ na mũthako. Ĩĩ, yes. Rĩu kuma hau mwana ũcio na njĩra nguhĩ, niĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ kũhunjia Rwanda. Tondũ tũkiumanagĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa no arĩaria. Ngĩmwĩra niĩ ndũkanjĩre ũguo, no ũcoke. Mwana nĩagĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Na kũgiginyana naguo. Ngĩmenya ndikwenda maũndũ ma negative. Na ngĩthiĩ. Rĩu ndĩ Rwanda, ndĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩgetha njoke gũkũ akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra, "Pastor, ĩno ndĩrenda gũkwĩra." Ngĩmwĩra, "Reke nyambe nginye Kenya." "Ĩhĩ, ndĩrenda gũkwĩra Wanjikũ nĩ araria." Oye. Ehe. Wanjikũ nĩ araria. Hĩ, niĩ ngĩamba kũrũgarũga nĩ gũkenerera Ngai. Na njĩra nguhĩ, nĩ twacokire tũgĩgĩa mamu wao na baba wao magĩthondeka kĩgomano gĩa gũcokia ngatho kĩa bamĩrĩ. Bamĩrĩ magĩũka bamĩrĩ. Ĩ, maigaga atĩ ndĩ mũndũ mũgo. Nĩguo Ĩĩ, na rĩtwa rĩa Jesu. Ĩ, magĩkora nĩ rĩtwa rĩa Jesu. Makiuga nĩ marigwo tondũ mwana ũcio nĩwe ũyũ kambũri mwana ũyũ, mwana O wĩ ũcio. nake. Mwana ũcio nĩwe ũyũ. Nĩwe ũcio. Aiya ĩ. Ehe. Na nĩ aragia nginya Ndũgũkĩenda ũke nake? Niĩ mwana ũyũ no njũke nake. Mũtiũke nake mĩtambo-inĩ. Mwana ũyũ nĩ aragia toni andũ mamuone. Niĩ ingĩenda andũ, ingĩenda ũke nake andũ nĩgetha mamuone na karie kauge ũrĩa Ngai agekĩire. Nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ haha ũngĩkorwo hihi ataragia kana nĩ arĩ mũndũ wao ũtaragia, mamenye nĩ kwaragio. Kana wĩna gĩthĩna fulani. Yes. Rolling. One, two. Apostle, na tondũ mbica ĩno no yage kuonekana wega rĩ, niĩ ingĩenda mũke nake nĩgetha tũkarutaga ũira na mana roho wa Ngai ũrĩa mwathani witũ Jesu ekaga. Ithuĩ tũraigua werire nyina tacoka. Ĩĩ, nĩguo ndamwĩrire. Tondũ nĩ mwahoete na ũkĩmwĩra ũhoro ũcio nĩ weka atĩa. Nĩ wahinga. Ona twarĩ na tata wa mũtumia ũyũ. Ngĩmwĩra ta nĩ tũthiĩ, tigana na ũyũ, na ngĩmwĩra coka. Nĩ wĩtĩkio. Kwenda gũke na mwana ũcio gũkũ. Mwana ũcio rĩu nĩ ararĩkirie form 4. Akĩaragia, akĩinteractaga. Tondũ ithe ambire agĩthiĩ cukuru, ithe akera baba, "Baba, baba, ndĩrenda kĩna, nataka kitu fulani." Baba wake akĩamba Akarigwo. akĩmaka, akĩamba akĩmaka, agĩũka akĩra nyina mwana nĩ araria. Nyina agĩthiĩ, nyina agĩkora mwana nĩ aragia, na tondũ nĩ ũĩ ithuĩ atumia rĩ, rĩu nyina athire akĩũria nginya arimũ. Arimũ makiuga rĩu Wanjikũ acokagia, Nancy acokagia nginya ciũria cukuru, nĩ arĩ na arata, nĩ ara interact. By the way, mwana ũcio nginya nĩ athire CU. Endete Jesu. Amen. Mwana nĩ ahonire. Ĩĩ, nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ. Maũndũ marĩa maremaga mũndũ, Ĩĩ, nĩguo. Nĩguo Luka 18 mũhari wa 27 yugaga, maũndũ marĩa maremaga mũndũ, mahotekekaga Ngai nĩ nĩ amahotaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kambũri. Amen. Ndiũkwenda tũrĩkĩrĩria atĩa kambũri? No noguo warĩkĩrĩria, maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ andũ nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. He maũndũ watũma, he maũndũ ndanyita niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ o harĩa kĩambĩrĩria, atĩ waririe wauga atĩrĩrĩ, nĩ ũcio nĩ ũndũ ũhotire mũno. Ngai witũ nĩ wa mũthenya ũmwe. Atĩ no akũhingĩrie thaa ici ũguo we ũrenda. Wacoka wauga atĩrĩrĩ, na nĩ maandĩko maugaga ũguo, nĩ atũmaga mũtumia thata atuĩke nyina wa ciana nyingĩ, akarĩra nĩ gũkena. Yeah? Wacoka wauga atĩrĩrĩ, we ũragio nĩ mũrimũ, gũtiramakania kana nĩ mũrimũ wa cukari, kana nĩ mũrimũ wa higo, kana nĩ mũrimũ wa kansa, mũrimũ ũninĩte indo kwanyu, mũrimũ ũtũmĩte mũmenane kwanyu, mũrimũ ũtũmĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhurũka kwanyu mũtendetie, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu nĩ mũhonete na nĩ mũgũcokeria indo cianyu. Wacoka wauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathani Jesu akuire, atwarwo mbĩrĩra-inĩ, ihiga rĩkĩigwo, naguo mũthenya wa gatatũ rĩ, Ngai akĩtũma mũraika, akĩmwĩra agaragarie ihiga rĩu arĩeherie, atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maigĩirwo mahiga, mahiga macio makaritũha, mũtũrĩre wao ũkaritũha, andũ nĩ kwaga mawĩra, mĩciĩ ĩkagĩa mbara, atĩ he mũthuri ũrona haha atĩ ndarĩ kĩndũ atarĩ, nĩ mũtongu, no mũciĩ wake ũtũraga mbara, matũraga magianaga na mũtumia. Atĩ nginya ciana rĩu nĩ cianjĩtie kũirana, nĩ magĩte nginya kũgimara mararumana na aciari. Ĩĩ, atĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ egũcenjia mũthuri ũrĩkũ Ũcio. Warĩkirire wauga atĩrĩrĩ, niĩ no gũtema ndĩratema. Nĩguo. Atĩ maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ andũ nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. Ngai nĩ amahotaga. Na ithuĩ ndĩrona ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Na njuge he ũndũ ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa. Na ndikwenda kuma haha itaugĩte. We wacokire na thutha. Maũndũ-inĩ. Ũkiuma kwa Ngai, ũgĩtigana na ũhonokio. Coka kwa Ngai. Ũgĩcoka na thutha na ũgĩkua ngoro. Na nĩ ũremagwo gũcoka atĩa. Ĩĩ, thimũ ĩno nĩ ĩkũgwa. Na maũndũ maku makĩhana ta mathũka. Na nĩ ũconokaga, ũrigagwo gũcoka atĩa kwĩ Ngai. Tiga thoni. Coka kwa Ngai. Kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Yes, gwĩthamba. Gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Mwathani oigaga ngoro ĩrĩa ĩnyihĩte na ĩkahera. Ndangĩmĩira. Actually nĩguo maandĩko maugaga. Ngoro thuthĩku na ĩkahera. Angĩ mũndũ nĩ athire akĩanjia kũiya. Na arĩ mũhonoku. Angĩ mũndũ nĩ athire akĩanjia gũkonia andũ. Akĩhenania. Na nĩ ũiguaga na kũu thĩiniĩ wĩna gĩthũngũ yugaga guilt. Guilt, ngwĩka atĩa? Niĩ Ngai ingĩmũcokerera no anyende. Atĩrĩrĩ brother. Sister. Ngai nĩ akwendete. Rudi nyumbani. Unajua nĩ ũĩ Ngai korwo ndakwendete we nĩ ũngĩkuĩte. Ndũngĩrĩ muoyo. Korwo ndakwendete ũngĩrongania maratathi. Oye. Ũkĩra. Coka kwa Ngai. Thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rutĩra Ngai wĩra. We nĩwe worire. Ngai e hau agwetereire. Na egũkwamũkĩra na moko merĩ. Na akũhĩmbĩrie. Na akũmumunye. Coka kwa Ngai. Tiga gũconoka. Oh yes. Nginya mũhunjia ũcio worire we. Rudi nyumbani. Coka kwa Ngai. Ũkĩambia kũnyua njohi. Ũkĩriganĩrwo ũrĩa Ngai agũtungataga na nĩ ũraigua mũciĩ ũkĩharagana. Na nĩ ũraigua ũkĩenda ũhoro ũcio wa Ngai nĩ ũragũthũathũa na kũu thĩinĩ. No he ũndũ ũraigua wĩtagwo guilt conscious. Coka. Ũmũthĩ ũyũ ndakwĩrĩra atĩ nama wacoka Ngai e hau gũkwamũkĩra na moko merĩ. Na Ngai ndagũthũire. Nĩ akwendete. Tiga gũtindaga ũtĩnĩkĩte hau, ũikaraga nginya wĩ wiki, ndũhotaga ona nĩ ũremagwo nginya nĩ arata acio wĩigĩrĩire rĩ. Na hasira. Ii. Coka. Rudi nyumbani. Ona okorwo ũiyaga na mĩcinga, kĩrĩa kĩgirĩtie ũragwo. Tondũ Ngai nĩ Coka kwa akwendete. Mwathani. Ngai ena hinya wa gũkũhingĩria maũndũ marĩa mothe maremaga mũndũ. Ngai nĩ egũkuoya rĩngĩ. Nĩ egũkuoya na igũrũ rĩngĩ. Nĩ egũgũcokia rĩngĩ. Nĩ ũkũhunjia rĩngĩ. Tiwe wa mbere. Nĩ kũrĩ andũ angĩ managwa na magacoka kambũri. Ngai nĩ egũkuoya rĩngĩ. Na niĩ nĩ ngwendete, niĩ ndĩ mũhunjia. Niĩ ndigũgũthinĩkania. It is true. Nĩ ngwendete. Twĩna kambũri haha. Nĩkĩo twĩ haha. Tũkwendete mũno na waigua nĩ ũgũka gũkũ gwa kambũri. Ũka, ũka. Ũtũhe ũhoro ũcio. Kuja. Kuja hapa. You are very welcome. Ona he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ apostle. Nũ ũngĩhĩtia njĩra na ndamĩcarĩrĩrie? Ima. Nũ ũcio ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra? Na ndacoke gũkĩra. We ũgwĩte ũkĩra. Ona Daudi ndaugire ũũ. Daudi aigire atĩrĩrĩ. We thũ yakwa we. Tiga gũthekerera wona ngwĩte thĩ. No ngũkĩra rĩngĩ. No ngũkĩra rĩngĩ. Ona Paũlũ nĩ augire hĩndĩ ĩrĩa ũrona ngwĩte ũkamenyaga niĩ nĩguo nũngie wega. Atĩ, atĩ, atĩ akauga atĩrĩrĩ, nawe nĩ hinya mũno aikie ngundi yake rĩera-inĩ. Nĩguo. Ũguo na angĩikia yake ndĩhĩtagia. Ũguo we ũikĩtie ngundi ĩkahĩtia. Ũkawĩikie rĩngĩ. Ikie rĩngĩ. Nĩ ũkũgũtha kĩndũ. Nĩ tiguo? Ĩni. Ĩ tondũ andũ arĩa marĩ andũ marĩ amũre. Na matũheaga maũndũ ta macio tũkamathomaga. Nĩguo. Nĩgetha na ithuĩ tũkahingũkaga maitho. Nĩguo. Tũgacokaga kuona marĩa me mbere. Ũtararirikana mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ ngũka harĩ we ndige gũcanga Asu. Ndagũthaitha ũnjiyũkie ũmũthĩ nĩngũinũka. Oh yes. Inũka. Ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ no no ũcio ngiuga ndaciguĩte no ngiuga ti mũhonu. Ĩĩ, na ndũkariganĩrwo we ũtagĩaga ciana ũririkane wega mũno and you mark the date atĩ next year mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakorwo ũkĩongithia. Amen. Nĩ ngwenda apostle atũtigĩre namba yake ya thimũ nĩ 07 20 20 971 971 832 832 0720 9 9 7 7 1 1 8 8 3 3 2 2 na ndahoya Ngai akũhingĩrie yes in the name of Jesus. Amen. Ndetia hinya wa kũhona, ndetia hinya wa gũkĩra rĩngĩ, ndetia hinya wa kũgĩa ciana, ndetia hinya wa gũcokereria mũtũrĩre Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndetia hinya wa gũcokia hakiri, depression ĩthire tondũ nĩ ĩremaga ndagĩtarĩ. Ndetia hinya wa gũcoka, ndetia hinya wa Amen. kuongithia mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ ũgũkorwo na ũira, thutha wa mĩeri 3 nĩ ũgũkorwo na ũira. Amũkĩra. Amen. Amũkĩra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Arĩa marahũrĩra apostle thimũ, thiĩ na mbere na kũmũhũrĩra. Nĩguo. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũkũgĩtĩire hinya, hũrĩra apostle thimũ. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. 0723 023 684. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, nĩ tondũ etagwo Ngai. Nĩguo. Asanteni. Thank you. Yes.